Rĩrĩa tũiganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa marĩ kuo, rĩu tondũ Mwathani aroiga, behold, I am doing a new thing. Ndĩreka ũndũ mwerũ, na rĩu ithuĩ nĩ gũthiĩ na mbere ta gũtarĩ ũndũ wahanĩkĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na njokie ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Nĩ tondũ ũndũ ũcio maũndũ manekĩka, ngwenda kuga Shadrach, Meshach and Abednego hĩndĩ ĩrĩa maikirio irima-inĩ rĩa mwaki, na no andũ atatũ mahũthĩkire. Nĩ ngwenda ũthiĩ ũrore thĩinĩ wa maandĩko macio. Ngai nĩ acokire agĩtũma mwaki ũcio ndũkamacine, na mũthamaki nĩ amakire akĩũria andũ aya, na ngũtigĩte marĩ atatũ nĩkĩ maingĩ rĩu ndona nĩ ana, no mũrũ wa mũndũ arĩ thĩinĩ wao, kana Ngai arĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio, na matiahĩire. No ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ acokire akiuga andũ acio megũbangĩte njama ĩyo, onao maikio mwaki-inĩ makĩigue ũrĩa hokaga. Ũguo nĩguo Ngai ekire. Mũndũ gwĩtwo Daniel aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, hahũthĩkire o andũ atatũ, na ũngĩthoma wega nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo malice, kana kĩndũ gĩgwĩtwo fitina, na mũthamaki ambe njuge kiugo, he was misguided nĩ andũ aya me thĩ wake, nĩo mamũ misguidire. Ngwĩciria nĩngwenda ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ tondũ niĩ ũhoro witũ kana ũhoro wakwa ũhana o ta ũguo. He was misguided nĩ andũ marĩ haha thĩ wake, makĩrwo Daniel nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no agĩikio, no ndarĩirwo. Mũthamaki agĩcoka akiuga, inyuĩ mũrameni misguided, na inyuĩ nĩ mũkũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi. This is how God works. Ithuĩ tũkĩrĩ kuo, mĩrũthi ndĩngĩamarĩire, ndĩngĩamũrĩire nĩ tondũ wa kĩ? Aya mena Ngai thĩinĩ wao. Ngai nĩ athondekete ngoro ciao ituĩke his dwelling place, na ithuĩ tondũ Ngai aikaraga thĩinĩ witũ, mwaki kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrũthi ndĩngĩtũrĩa. Karibu sana, na Ngai agwĩke wega, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ. Reke njuge ũũ nũngari, he mũtumia wetagwo Dorcas thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa Acts chapter 9, ũthome rũgano rũu nũngari ũthiĩ ũthome. Mũtumia ũcio atumagĩra atumia a ndigwa maburana na akameka maũndũ mega. Tũgoti. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio akuire, atumia acio mokire na evidence. Rũgano rũu nĩ ngũrũcokera ithaa rĩu rĩngĩ. Reke nyambe nginya hau ha evidence, wĩkĩre koma, ũcoke rĩu tũthiĩ na mbere na andũ aya. Koguo karibu sana, ithuĩ twĩ gũkũ, na kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda gũkũririkania, ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mbeca, na nĩ mbeca itarathira, na nĩ ciringi 40,000 mũrurumo wa kerĩ. Koguo ndĩrenda wĩikare wĩ standby. Na mũthuri ũyũ wĩ haha nĩwe tuma nake na ciana ici ciake, na mũthuri ũyũ akoretwo ena complications cia kidney, na ũngĩrora nĩ akoretwo aimbĩte moko na magũrũ, na mũtumia nĩ agĩthire, na twakorwo tweta mũtumia wake, etagwo mũtumia ũcio etagwo Lucy Njeri. Kwao nĩkũ? Nĩ Mang'u. Te Mang'u. Mang'u kũ? Mwea. Lucy Njeri. Kwao nĩ Mwea. Mwea ha? Tiritha. Harĩa Kĩgatu. Kĩgatu. Nĩ wa okay. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũ? Nĩ. Ona nĩ gwitũ no na kũu. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ no hau Kĩgatu. Kĩgatu. Hamwĩcagi hau ũguo. Hamwĩcagi oro hau ũguo. Okay. Kũndũ kũu nĩ ndĩkũĩ tondũ nĩkuo ndakĩrereirwo, na ndathomagĩra hau thukuru ya Mwea, na mũgũnda witũ githirũ kĩ harĩa ũkĩrĩ, harĩa mũrĩmo, harĩa Kawĩra. Aya, na rĩu rĩ, Lucy Njeri nĩ mwĩrĩgaine nake rĩ? Mwaka ũmwe na nuthu. Mwaka ũmwe mũthiru. Na ndĩrenda kuhĩrĩria microphone iyo, mwaka ũmwe na nuthu mũthiru, na mũgĩkĩhĩtania ũrĩa andũ makĩhĩtanagia, na agĩgĩthiĩ agĩtiga ciana. Ciana ici iretha nyina mũndũ gwĩtwo Lucy Njeri. We nĩ ũĩ kũrĩa athire? Wathiĩ Kĩgatu ndũmuonaga? Nĩ thiĩte mũciĩ. Ũkerwo atĩa? Ndarĩoka kũu. Rĩu wĩ haha na wĩna ciana wanjĩra nĩ cigana? Ciothe. Ciana 6. Na wĩ mũrwaru, na rĩu ndũrĩ wĩra, na rĩu nĩ ũremereirwo. Ingĩkũria atĩrĩrĩ, wakamũire maũndũ macio mangĩ mothe tuonete rĩ, tũngĩcarĩria ciana ici handũ ithomage rĩ, no wĩtĩkire cithiĩ cikarage ithomage igacoka igagũkora? Ũguo nĩguo tweciria na mũhecimiwa. Wakamũiria rĩu tondũ mũrigo waku nĩ mũnene, wakamũiria tũrĩcoka tũkĩmenya nĩ atĩa. We nawe Ngai nĩ egũcoka agĩteithie, tũkĩmenya ũrĩa we
ungihota guikara o kanyumba we na njokie ngatho he muthuri wa njira all the way from US nä rä twa itararirikana anjira nä ena mbembe ikonia rimwe ria muthuri uyu ona he madamu wa nyandikira nä ekåmå nyumba mweri umwe icio nä ngiri ithatå wakamå iria tå menyete nä atä a wakamå iria tuonete nyina wa ciana ici tondå tå ngä ona nyina wa ciana ici no tå hote gå teithania na no tå menya nä atä a tå coke kä rä a nyarä må thuri å yå rä tå mwere NHIF ambie kiriniki nä guo tå gwä ka NHIF nä å rä nä ndä rokire rekire rä kuma rä rä ndarä wä ra kambuni ndä rä yarä humwo ä yo nä tå kå mä riåkia koguo ndå raingä twä ke rä ndärenda twaria haha tondå rä u nä gå thå kire no wende ciana ici tå cicarerie handå cigaikara na igathoma igoka ciahinga nä twetä kanä rie å guo we ndärenda gå ge na kanua gaku kana no wende å guo nä ndetä kä ra all right thank you so much nä ngwenda kå ria twana tå u no korwo ndiä kana nä megå ndiå orende kamwe getagwo atia Nili Njoki. Ningependa tuwatafutie mahali muwe mnasoma. Yes. Alafu sasa mkae huko. Yes. Alafu mnarudi mkifunga mnakuja kuona baba. Yes. Kabla tupate mama. Yes. Yes. Haya. Na huo mwingine mmesema tu hivyo si ndio? Yes. Haya. Wewe uko class? Okay, tutajua baadaye. Udura to gweka. Haya. Na tukiwa tunatafuta mama yenu Lucy Njeri, tukimpata tutawaunganisha. Sina namna hiyo. Na ningependa tu wewe kae kwalitie mbere no wende tu uthaithe mamu wanyu. Umsihi tu umwambie mko huku kwa Kameme Kayuka mwingi na baba aligonjeka na mngependa sasa arudi muweze sasa waweze kushirikiana na baba yako kuwalea. Hebu mwambie. Lucy Njeri na kuomba urudi. Baba amegonjeka. Naitwa Mary Njoki. Thank you so much. Rugano ruru ni harita tutangihota kuruheanira haha mitambo-ini rugano ruritu na muthuri uyu na mathina maingi no Ngai uro turaga muoyo Ngai ni akuonekanira muthuri uyu tondu gutire mundu aikitie application ati arware tondu muthuri uyu githe ndurathoko magahindi ura na hinya waruta wira ku naruta wira na kambuni ndukamigwete riu gwathire atia riu kambuni ni guterera terethire oro hanini riu ikiaga guturiha mbeca ne gicoka giteretha guterera riu turone riu twetereire ati no iricoka ndukamake Ngai ni ahinguraga njira na Ngai ni akuhonia no te kurera ciana ciaku we ndugukua ni ugutura muoyo ukarutwo thino ni ukuru thiini wa ritwa ria Jesu tukiuga amen wajira kwa bari yawe mukiga wa kahuhu mukiga wa kahuhu ni ndiramuona mari arata na muthuri ugwitwo Giceha wajui ni wa muyi Giceha wajui ni wa muyi Giceha wajui ndakiri mwana Giceha wajui ni we wari baba no ni agicokia gitutiga Ngai amurathime na mwike wega ndenda mume tucoke tubange maundu macio mangi na ni njui Ngai ni akuhingura njira no ngari ni ugubanga no ni ukuonio uria kuuma ni andu aya a kamera he kindu kimwe itangiamba kuriganirwo no njokerie mheshimiwa no ngari ngatho na Njuguna tondu Njuguna niwe uturite anyitiriire kuma riria ndarwarire ukoragwo anyitiriire koguo ucio ndingiriganwo niwe na ni ndeithĩtie muno na tundu tuingi atire thina no uguteithika ndukamake thank you so much rira muikaria ro hau na ni ngukwirite uthome ibuku ria Ngai thiini wa mathiko ma Ngai thiini wa kindu gigwitwo Acts niyo yetagwo Atomo Acts of Apostles chapter 9 ni uguthikiriria ni ukuigua rugano rwa mutumia wetagwo Dorcas. Mutumia uyu wetagwo Dorcas ni andu atumagira burena na giugo guheka undu he handu ndenda niguo unyite uhoro. Mutumia uyu atumagira atumia cio andigwa tugoti na tufurana no tucietire furana rucia riu na hindi na agika maundu mega maingi muno agicoka agikirwara niguo mandiko maroiga na agikua no tumia aya riria manyitire riboti iyo na ni gwenda no ngari agikoni uranjigua undehere andu acio angi gwiciria ni togwe squeeze toiganire ni tondu we have enough mics ni gwenda undehere nyina wa
Mudu umwambia aniletee mama Kagore na hiyo group ingine. Mutumia ucio hindi iria akuire atumia aya andigwa ni mokire makirurungana kiiba-ine giake makirira Ngai na ni makuite furana iria mutumia uyu amatumagira na riria atumwo monire oguo Apostle Paul Peter onire oguo they had no choice makihoya Ngai akiriokia mutumia uyu they claimed her back ni tondu wa maundu maria mega ekaga rucini rwa mothe. It's a challenge to you. Ni atia ukoragwo ugika extra tiga we kwikira extra ni atia ukoragwo ugika to touch the society kaundu karia kanini ugika ona kuonia mundu njira ni atia wekaga rege hena harambe ho niki wanaruta kaundu karia kega kanini waneka. It doesn't go unnoticed. Ngai ni andikaga ibuku-ine riake ria kiririkano na muthenya umwe hindi ria gugakorwo guthukite Ngai ni akaririkana mawiko macio. Koguo it is a challenge to us all. Nego switch juke mwena wa kamera no tondu he andu mekuingira nyina wa Kagore na yage. It is a challenge to us all. Haria uri in the position that you are in. Uri werute gwika wega ni tondu Ngai ni akaririkana kana ciiko icio ni igagwitanira ciugo icio ni igakaya mbere ya Ngai ikarugama ta igongona riri muoyo igwitanire ucoke muoyo. Rucini rwa umuthi ngekwariria ithuĩ twi haha ni tondu wa ciiko iria twaneka tukarutira bururi uyu wira na tukarutira rurire wira na to rurire ruru rwitu tu turuteire nginya kabira nyingi na hindi iria kwagire kiundu giki kwagire ka mushkil kana ka era kidon. I just call it an era because gutiari gutiari rutocio no weikara uguo gutiari rutocio ni kwaririrwo kirero kiari kinene muno andu makiuga tondu ni twathie Njanjo ni yathie andu aya gugucoka mari coka meki atia na thiini wa studios cia Kameme Kayuka Muingi na Kameme TV muthenya wa muthi turacokeria Ngai ngatho. It's the Thanksgiving day na reminiscing kana gucokia maitho na thutha kuria tumite na thiini wa studios dina grupu nene muno haha na ni gwenda at least no nyende tweririkanie kuria tumite ta Njanjo na kuria turorete mawira maria mangirathukire na mawira maria ithu turakorwo tukiruta. So thank you so much thiini wa studios cia Kameme FM. Twina mundu haha uguo na andu aya tumetaga aria makoragwo na they are visually impaired kana watho wa kuona riu nirio people living with disabilities na muheshimiwa Makarina niwe akoragwo chairperson wa andu aria disabled kuria Meru ni arahurire thimu no ni tuguthie break ya TV no ithui no tuguthie oro na mbere na uhoro uyu in kahinda gatari kuraihu ino ngari umuthe we yuriria ati riu nginya ni ora direct wewe aya riu mwena uyu ungi twina mwanake umwe ni mukuririkana mwanake umwe twareheirwo ni father tondu niendaga gwetha nyina na karogana gake no nginya ndiahutia hanini na riu uyu kuma hindi twanengerirwo ni father kuma Meru ni ithu atigirwo moko-ine maitu oe ithuĩ na ithuĩ
ucio etagwo John Babu. John Babu. Yes. Wa kuuma parish iriku? Wa kuuma parish etagwo parish ya Catholic Church Kagaene. Mwena wa Meru. Na muturire waku ukoretwo hana atia? Muturire wakwa au bere muturire wakwa otiare wega muno, but thaici ni ucenjetie tondu ni ndirona hau niho urenda guka gwetaka kuria atiriri aciari aku meku? Aciari akwa mandigire ndina mieri 7 na magithie. Mamu wanyu? Mami wakwa etagwo Priska Mukiri. Priska Mukiri? Yes. Na niwe tukoragwo tukietha Priska Mukiri. Priska Mukiri. No wakwirire etagwo Priska Mukiri? Riu ni wamenya ni koragwo na ndakoragwo na shosho wakwa ai akiajirite akiajirite mikwa. Na riu kuma mieri 7 watigwo moikarire na shosho nigetha class 8 thie na mbere kuhoya nigetha Ngai aigure mirango. Riu nyone uria guguthie agithikiriria akinduithia akikaka celebration katari kanene muno giuma na riu no nie haha orero hau. Renda gukuririkania ati guku niguo kameme gayo ka muingi na ni Njanjo, na uria utaramenya ati Njanjo ni njoku muthenya wa umuthi twe live kuuma guku studio cia Kameme FM DSM Place Kijave Street na TV twe on ni joy ni mwetereire na njira nene muno. Ndirero ni ciro wa digital turitho ni tuingie muno haria andu aria marerorera from diaspora kuuma guku bururi wa Kenya, na ni ndahoya kirathimo ati Ngai ndakanareke mwage bundles na Ngai ndakanareke mwage thimu, Ngai ndakanareke mwage ona kithiini wa ritwa ria Jesu. Riu twina mundu gwitwo muthomi haha. This is some of success stories iria tukoretwo tugika guku guku kwa Njanjo, na no wakiigua rugano rwake na tukoretwo tugietha nyina wake witagwo Priska Mukiri, na uri tukiona tondu riu ni akirithio ni father, na riu horo ucio na ithui tugikioya murigo ucio tutatabarira ya Njanjo, ithui tugikioya tukithukuru ire agithire tukimwariria inyui mugimunengera kindu gigwitwo account number mugikira mbeca na muthuri mwana kio no guthoma arathoma mundu gwitwo muthomi. Yes man, witagwo muthomi na ni uguthoma muno. Njitagwo muthomi na ni guthoma muno na nyendaga gutwika news anchor. News anchor? Yes. For the first time news anchor utarona etiguo no ni arona na maitho ma ngoro. Nie ni njitikagia Ngai ni andathimite muno tondu iroto ciakwa no nginya cikinyanire, no nginya cigakinyanira. Riu thaici wi form K? Thaici ndi form 1 njerekeire form 2 na ndahoya Ngai amuteithie nywa Kenya mundeire bithi ya form 2 na Ngai akumuteithia muno muno. Na riu ri Njanjo ni tugutwarithitie wega no nginya no wamenya ndibundithitie Gikuyu ni ona umuthi ndauga ndingiaria Githwairi ndingiaria urebundithirie Gikuyu biu
ndingĩaria gĩthweri koguo njanjo nĩ gũtwarithitie wega nĩ ndwarithĩtie wega ũngĩra Ngai atĩ ũhoro wĩgiĩ njanjo na wanjĩra nĩ ũramakĩte mũno atĩ ũramakĩtio nĩkĩ ndĩramakĩte tondũ ndĩraigĩtue Maniare ndarĩ kuo Saturday ngĩoria radio tondũ nĩngĩthigĩrĩria kĩ na ndagĩtarĩ wao atarĩ kuo but nĩ ndaoĩ no ngari ekuo kũu ndaorerie radio nginya ndagĩka 5 ngĩmĩrugũrĩra rĩngĩ tondũ ũkĩmĩhingũrĩra rĩngĩ rĩu wonaga ta iroto ciaku ciathira ndonaga ta iroto ciakwa itingĩkinyanĩra tondũ rĩu nĩwamenya kuma mweri 23 mweri wa 10 hũraga thimũ mũkathikĩrĩria mũgacapota gĩa kũrĩa rĩu ndonire mũtiroka studio ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra we Ngai wakwa teithia Maniare akanina wiki atacokete wĩra amen na Ngai akĩthikĩrĩria na rĩu nĩ ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku rĩu Dr. Maniare Dr. Njanjo Thank you so much. Uyu ni wira wa umwe witu aria makoretwo tukimateithia nayo ni uguthoma muthomi ni uguthoma ni tondu ni turaraniria na andu a wendi mwega koguo ndukamakio ni uhoro wa form riu urathie form 2 ndirathie form 2 na by the way ni ngienda gugeithia andu aria othe miru aria mothe maeroreire aria mothe mathikiriire kinya hau ngaithi ni ndire gwita na hindi wengi ni ngagwita uke na account number twire andu mekire mbeca niguo thome form 2 alafu ri kienda kuga undu umwe na ningependa undu uranjirite ni riu ni wamenyire kuhura keyboard ni talented uria ungienda ku invite kuhura keyboard gwake kana kanitha-ini mwake aigire Maniare official Maniare official Maniare original fan page Maniare original fan page ni ako invite ni tuko nyitanirira na Maniare ni ako ndehe na please Maniare ningependa kukurequest tafadhali tu kama unaweza pata hata hizi celebration unaenda unajua wewe sasa ni mtu mwenye unajulikana sana at least tu unanipeleka ni uguo nende guto okay ucio etagwo muthomi na niwe kwiaria na muthomi ni uguthoma no ngari muthomi ni eguthoma thank you so much Mr. Muthomi na Ngai agwike wega na gutire kundu Njanjo irathi na gutire kundu Maniare irathi na no ngari ithuĩ twĩchonja rĩu nakĩo nĩkĩ rĩu nĩ ugire gũtirĩ gacibu ugire gũtirĩ ici cia neo wa hianyu nĩ mwaura na rehe na boda boda. Thank you so much. Mwaura na nowe warehete gwĩci nĩ mwaura ũcio wa boda boda nĩ atũhete hĩndĩ ĩngĩ Ngai akũrathime mwaura wa boda boda na ici ciathira twahetwo nĩ mũthuri wĩtagwo Evans. Thank you so much. Na ithuĩ twaria mwaura gwaku gũtikanarĩrwo maithori maruo kũrĩraguo magĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu twĩna mũthomi haha na mũthomi ndĩrenda ũikare ũkĩmenyaga atĩ Ngai witũ nowe gũtũma ũthome. Mwena ũcio ũngĩ ndĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩikarĩte thĩ ũcio nĩwe ũkoragwo ena rĩrĩa mũthomi ahinga thukuru ũyũ akoragwo ena mũthomi. My sister mwega ũhoro waku mwega biũ rĩu nĩkĩ gĩa gũtũmaga rĩu ũkĩmake ũguo ndamakĩte mũno tondũ nĩndarigĩtwo rĩu mwana wakwa kũrora nako nĩguo no rĩu githĩ ndũrakĩona Ngai akĩrĩ mwega Ngai nĩ mwega nĩaiguĩte mahoya nĩ tũrĩ twamũhũtia ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo agĩikara na mũthomi nake nĩ arĩ mwana ta ũcio mwana waku nake akoragwo na wathĩ ũrĩkũ watho wa maitho onake no wa maitho rĩu ũkĩoyanĩria nginya ũyũ Ngai akũrathime na gwĩke wega mũthomi gũtirĩ hĩndĩ akaga gĩa kũrĩa na indo cia gũthoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thank you so much. Na mũthomi thigũkũ nĩ ũkũrĩa wega githĩ ndũĩ ũrĩa warĩte hĩndĩ wengĩ ndarĩte wega mũno by the way nĩ mwaikarĩre na tũikarĩre na inyuĩ wega. Thank you. Nĩ mwaheire andũ arĩa othe mareire mĩtu nĩ yakinyire watu wote wenye walileta unga na watu wote wenye walileta na ulikula chapati. Nilikula chapati. By then nimeona niongee Kiswahili hapo kwa sababu kuna watu wengi wanachangia. Wewe mdhomi kwanza sasa wewe nimeona wewe sasa ni venye ulisema wewe ni mtangazaji. Haya sawa. Okay. Na ndĩrenda rĩu mũthomi nĩ akũrũgama na ũngari nĩ ũgũthiĩ gwĩcia nyina wakagũra nĩ ũkũ assist mũthomi nĩguo ũikare hau we kana mũthomi nĩ aikare o hau nĩ mũtumia ũyũ arũgame ucio thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ maya nĩmo maũndũ marĩa na rĩu akĩrũgama rĩu akĩkĩra no wega Ngai mwathani haya Njanjo ĩkoragwo hana you understand ndĩrenda woe microphone wakagũre
na nä må kå ririkana ndärenda nä guo tå thiä rå gano-inä rwitå rwa hä ndä ä yo ä ngä tondå rä u twä na ndagä ta ithatå maya no maå ndå marä a tå koretwo tå gä ka na koguo ndä renda gå kuonia gä tå mi kä a å hoere njanjo na å mä hoere na njä ra ä rä a nene må no å tarä wa mä hoera å nä må tumia wä haha wä mwega å horo waku rä u naniä ndä kä rä mwega na Ngai no akä menyereire thiä na mbere rä u we wä tagwo nä njätagwo Purity Nyagũthiĩ wa Ndĩritũ kana nyina Kagũre andũ gwitũ manjũĩ nyina Kagũre itũra ritũ rĩa Mũthũi-inĩ itũra rĩa Mũthũi kana handũ he ngumo mũno hetagwo nĩ andũ Kanyagia rĩu ngwĩciria microphone ĩyo nĩ ũraigua ũkuhĩrĩrie microphone kanua-inĩ kana Kanyagia na nĩ ndokĩte nĩ ndokĩte rĩu rĩta twĩre we wĩtagwo nacio mwena ũnĩa niĩ njĩtagwo nyina Kagũre kana Purity Nyagũthiĩ wa Ndĩritũ na aya rĩ niĩ ngĩũka gũkũ kwa Kameme mũthenya wa mbere ndokire nĩ tondũ wa family ĩno mutumia ũyũ etagwo Wanjirũ microphone no ũkũmĩiga hakuhĩ na kanua mutumia ũyũ etagwo Wanjirũ nĩguo oĩkaine nĩ andũ a Mũiga na matũra marĩa marigicĩirie Mũiga tondũ nĩ mutumia ũĩkaine mũno no nginya rĩrĩa tuokire gũkũ gwa Kameme tumwitaga Wacerina tondu nginya we mwene umwitaga Wacerina ni niguo njumu na family no niyo yatumire ni njuke guku kwa Kameme mutumio wa murutire ku mutumio aturite Muiga street-ini ku nikuo akomaga nikuo aikaraga no kugera guthikagiria kibindi kia Njanjo ya Muturire ri nie ni ndagire na murigo ndaigire tari o Ngai tu anjigiriire ciande-ini ciakwa ngiambiririe kugiaga na thina munene muno wa gwiciragia uhoro wa ciana ciake moranitwo nacio matuko maingi ndambirie gwiciria uhoro ucio ni ndambirie guthinagia my sister in law sister ya muthuri wakwa ngakimwiraga uhoro wa kibindi giukite gwa Kameme kayuka muingi gitagwo Njanjo ya Muturire kiranyitithania andu na family ciao iria moranirwo nacio riu ukiona no tuhote kunyitithania na ciana tukiona ati korwo no tuone njira guka gwa Kameme ri mutumia uyu ri na tuke nake ri na muiritu wake tutanahota guka nake witagwo Sherina ri no tumarehe na moke methe ciana icio ciao na nĩ tuokire guku tuoka guku ri thutha wa ciana icio gwitwo ha mitambo-ini ĩno ya Kameme FM na Kameme TV ri twainuka muciĩ twaninire ojumote mwe tu wiki otemwe githira iria yarumirite tuokite mweri 26 January ri tukiruga jume mwe iria yarumirire ya mweri 9 February ri mugitwita nirio tuokire tugikora ciana ciake igiri ni nyoneku muiritu uyu ri haho rugamite haha wetagwo Nduta Joithi Nduta na mwari wa nyina wetagwo Wanjiku ta munengere microphone Nduta wi mwega muno manyari uhoro waku ni kwega muno mamu wanyu mwerigaine weigana atia mami witu na kuheriria microphone kanwa-ini mami witu kuonana nake ria mwisho kwari ndari na miaka 6 kwari 19k ni ona ni kuigwa ndaigire kwari 1979 na karugano ne gugithio guo uria gwagithire na riu nake ni urake gicokire kumenya uria gwagicokire na nduroya turaga Muiga street-ini ni ndiraturite njui-ini maica-ini makwa mothe mami kuria turite tiga riu ni muthenya ucio riu wokirwo aya mokire haha gwa Kameme na mami na sister yakwa wige microphone kauganu riu nie riu kuma hindi yo nduri wa muona ni uramuonire ro riu ni ndiramuonire riu na ni njui horo ucio wari muritu na ni njui ni tugeretie kumugereria through counseling tondu mamu wanyu uguo tiguo mwamutigite niguo na gwira ucokageria Ngai ngatho mahinda-ini mothe ni tondu Ngai ni o gitumi o niwe mamu wanyu o uria hana no githi ndacenjetie muno na ni ngenete muno ni tondu ni ona horo wa kuonera mami witu tondu ni ndoni ta kuriuka ariuka ucio ni undu umwe njokagiria Ngai wakwa ngatho niguo tondu he kiugo twaturaga twitagwo na kiugo kiu ni kindura tondu ni kiugo kiu ndaiguaga ngaigua ndahotwo ngoro-ini yakwa kamwetagwo atia voi maici twetagwo twi ciana cia kuguru ni tweyuragia kiuria atiriri Ngai ithu tutaciaritwo ta aria angi uria maciaritwo no Ngai witu ni mwega ni tondu mane atuonanirie na mami witu kuhitukira Kameme na ni tugocaga Ngai na tukambararia Ngai niguo na nie ni njiraga Ngai wa muoyo amuturie
na muture wega-ini wake. Amen. Murutaga wira wa Ngai. Neguo. Ni tondu wira uyu ni muritu. No mwihoka Ngai. Neguo. Ni ari mutongoragia maundu-ini mothe. Neguo riu mamu wanyu ni tumutwaraga thibitari kugerera nyina wa Kagure. Neguo. Ni ndoigite ona yo ga participate no ko nduri na kindu ugoka thibitari ni ukaga. Ni tucemanagia na onyire o muthenya wa kumutwara. O muthenya wa kumutwara. Ni mutumia o wi haha tumutwaraga thibitari ni maita maigana wa Kagure. Kuma orire tumire guku ri. Maita maigana mweri tuthiaga rita rimwe tondu kuma orire tumire guku ni turi twamurekereria aca mutie mwaturekereria mutie mwaturekereria niguo riu ri ne cokeria moiritu ucio ngatho niguo tuthii kinya riu ringi riu ri urakimaka wakaigua uhoro wa njanjo riu uria gwagithie ndaigua uhoro wa njanjo uria gwathie ni ndaiguire ndamaka ngiuria Mwathani Ngai wira uyu mani nyari na nungari marutite ugutwika watuhuka riu mami riu tukumuroria kuguthia atia nie no ihoya ndoire twi hamwe na mwari wa ithe witu nyina Kagure mwarire Ngai atia tukira Ngai to ria uturaga muoyo noi ndugata icio wira uri irutaga na no mahete wira ucio na marutaga kumorikeriu-ni wao wa ngoro na thiini Ngai wa mwotwa kuhoya umacokie wira-ini na nigetha mahote gututwarithia haria hau hangi tutigaritie ni tondu kwina Ngai wa ihinda ringi. Amen. Wa Kagure ni ndaiguire wahura thimu muthenya ucio uririte muno mwerire Ngai atia nie kiria giatumire ndicire gukuhurira thimu ni tondu nie kibindi kiu ndikiroragira kuma thinacara nginya thaa 3 ni riria ndakwagire ri nginyitwo ni thina muingi muno no ni ndaikaraga thikiririe o undu umwe atiriri uria uratwarithia tabarire yo no uge kaundu atiriri umuthi nie njikirire kiratu kia mani nyari ni kirahihinya kana ni kinene kungira riu riria ndagire kuigwa ciugo icio na kirikia kiuga ni tukona na wiki iyo engiri ngigwa thina wanenehera muno ngoro-ini na ngigwa fiuni ndingihota gukiririria ringi undu uria mwega tu ni nguhurire thimu wanjoera ri njokie ngatho na waga kunjoera ngwandikire oka message riria ndakuhurire thimu Mr. Mani Nyari ni ndakenire muno tondu ni wanjoire thimu ona ruwa muno ngikugeithia na ni gukuigeithithia tondu ni ndendaga kumenya wega niki guthira kana ni kurwara kana niki no handu ha kugeithia ni kurira mwariraga ni ndarigirwo atiriri undu uria ndeyuririe ni atiriri riu ni ndanyita wega biu Mani Nyari ri kibindi kiu kia Njanjo Ya Muturire kunyitithania andu na family ciao ni giathira ngiririkana wira uria urutire mwina nungari murutire mutumia uretwo wa Shelina ucio niguo waningithirie tha ngirigwo riu Ngai na kihoya Ngai ngirigwo riu tondu ni gwathie uguo ri maumirira ma wa Shelina na ciana ciake ri Ngai makaumirira ari moko-ini ma Ngai na nimukuririkana wenda nkwirire mutuigire mutumia uyu nginya ria tukurikia gwaka nyumba nyumba ni tukurikia gwaka na December otoria Ngai aturaga muoyo mweri 21 tugakorwo twina njanjo kuria Juja Farm tugitwara nyina wa Shelina ni ndakwira date na date yo Ngai ni aigua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ogwa the Habuland Limited mawona wathie kundu gugwitwo honeymoon uririkana nyumba ni tukurikia andu megwitwo sagana mahiga maku riu turenda riu me mabati to ni kugita na kana thimi kan tuhure plaster no ni ngamura muthenya wa Tuesday to ni ngathie muthenya ucio kuria mwako-ini and I will be live on Facebook. Ngai witu amurathime muthie na mbere na kuhoya nyina wa Selina uhoro waku Giri na no ngeithanirie na jambe ngugeirie tondu ni okire ire wa wira niguo riu ni urandirikana ni ndaririkana ucio ni we Ngai uria tuguturira ati mutumia uyu ati ni arandirikana riu guku turi niku guku ni gwa Kameme ikae Ngai atange kiheo goci thiini wa ritwa ria Jesu niguo Ngai we ni ukuhona thiini wa we muhonu thiini wa ritwa ria Jesu na riu ri kene ndahotwo ni endo wa Ngai mutumia uyu uria tukimuoya uria kwahanaga riu tugua hana nyina wa Selina kawarira waigua nginya ni aramenya kuria turi nyina wa Kagure kega sifu muthomi hebu shikai harika chifu umpatilie Akagure ni wendo wa Ngai wa kuhota nigu ni igua ni aremenya na riu ni ngakena muno
ndona Ngai nĩ araringire kĩama mũracoka mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha mũhote gũkinyia mũtumia ũyũ kũrĩa Ngai atuonire nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩmwagĩrĩire kũgera maninyarĩ na nũngari na kibindi gĩkĩ na mĩtambo ĩno ya Kameme Ngai witũ aromĩtũria nĩ tondũ nĩ ĩteithĩtie bamĩrĩ nyingĩ mũno ndĩ mũira weno ndĩoneire na maitho makwa. Ũngĩra atĩa Kameme kayũ ka mũingĩ? Ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai atũrie mĩtambo ĩno ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Amen. Ũrĩa mũnini mũno na ũrĩa mũnene biũ mĩrũgamĩrĩire rĩ, inyuothe Ngai amũrathime na mũtũrie o guoko-inĩ gwake. Amen. Ndenda wĩke ũguo wa Kagũre ũhoe nĩguo mũcoke mume na wĩtie Ngai indo nĩ agũtũrehera. Amen. Ngai tũgĩcokie ngatho mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twathengerera ũthiũ waku kĩgongona kĩa muoyo tũgĩgũcokeria ngatho Baba na tũgĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ tũrĩ na igongona tũrakũrutĩra Baba kuma o ngoro citũ thĩinĩ nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Mwathani, nĩ tondũ kuma o njuma Ngai witũ ngoro nyingĩ nĩ ciainamire na tũkĩrĩra maithori maingĩ tuona ũrĩa gwathiĩ no kũgera mahoya Ngai witũ rĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ wa magegania Ngai, rĩtwa rĩaku Jehova mũnene wa ita rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ kũrĩ wĩra ũrĩ mbere ya nũngani na maninyarĩ wa kũrĩkĩria waceri na nyũmba yake Ngai, nĩ twetia indo ciothe Ngai nĩ tondũ we nĩwe mwene thabu na betha. Ngai witũ ũmarathime na guoko gwaku kworĩo no matũrie thĩinĩ waku na mĩtambo ĩno Ngai witũ ũmĩtũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no mĩtheremie Ngai witũ, na rĩrĩa tũrĩ arahũkaga Ngai witũ twamĩigua rĩ Jehova no tũrĩ gũcokagĩria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩa mũno na twagũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wake Kristo Jesu Mwathani mũnokia witũ twacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩ mũkuona ũrĩa mũkuma nĩ mũthuri ũcio wacerina no nginya tũrĩ nyuanĩra na inyuĩ cai na mũndũ gwĩtwo wa Kagũre. Ngai witũ amũrathime na nĩ mũkuona ũrĩa mũkuma rũgama oro hau na maithori macio mwarĩra ĩtuĩke igongona mbere ya Ngai na Ngai atuĩke wa kũrathima kambuni ya Media Max na Ngai amĩrathime amĩhe mbeca itarathira nĩguo tũhote gũ support program ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our CEO mũndũ gwĩtwo Ken Ngaruia harĩa ũrĩ Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega wĩ ngoro ya ũmũndũ ndukanareke ũtungata ũyũ ũthire. Nĩ tũrakũhoera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Na no tũgũkiuga angĩkorwo harĩ o mũndũ ũkoragwo akĩigua ti wega ndĩgĩthiĩ ona mbere nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngoro ya ũru kana wĩiru, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Ngai aromuona na Ngai arotuĩka wa gũkĩmuona, reke akĩmuone nĩ tondũ Ngai nĩ akĩonanaga. Rĩu niĩ rĩu haha ndĩ nĩ inyuĩ mũkĩnjigĩte. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wacerina nĩ ndĩroka nginya warĩra Ngai witũ akĩrĩma atĩ maku nĩ Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 40,000 Kenya shillings. Mũthomi nĩ ũkuonio rĩu nĩ ũgũkĩoya mũthomi tondũ mũthomi gwĩciria no nginya ũkĩmuonie kũrĩa akĩrĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũrathimwo ngũrũki thĩtiguo kwĩragwo. Haya, thank you so much. Rĩrĩa ũkũririkania atĩ twĩna ciringi ciaku ngiri 40 kĩrĩa gwĩka nyandĩkĩra kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20816. 20816 nĩyo namba ya mbeca. Ici nĩ ciringi ngiri 40 just to say thank you nĩ ũndũ wa gũtũ support Njanjo na Kameme kayũ ka mũingĩ. Nyandĩkĩra kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20816. 20816 nĩ ciringi ngiri 40 tũrenda gũkũnengera oro rĩu. Message ino ndũrarĩhio andĩkanga na ihenya kwamũkĩra nĩ mĩtũkĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Oho ngũririkanie Dhahabu Land Limited mũthenya wa ũmũthĩ mena ofa itahana. Congratulations mũndũ gwĩtwo director Kamau wa Dhahabu nĩ ũndũ wa ũhiki waku na ũkoiga atĩ broti rĩu thaa ici nĩ half price cia Malindi ũrenderio ciringi ngiri 30 kumanagia na ũmũthĩ nginya Monday. Koguo ũhũre thimũ we ũratũthikĩrĩria nĩ ciringi ngiri 30 cia kũrĩa Matu handũ ha ciringi ngiri 400 nĩ ciringi ngiri 200. Harĩ up while stock lasts. Ndĩra gũkwĩra na ihenya ũhũre thimũ ĩno tondũ broti ici cia Matu ihutĩtie barabara na nĩ mweyoneire rĩrĩa twathiĩte. Rĩu kwĩna ofa ya ciringi ngiri 200
na ngoririkanie kuma Matu town nginya hone 3 kilometers na ihutitie bara ya Ramina andu ni mambia gwaka mikawa yao wendo gatigwo ciringi 200 thiini wa gated community oya namba 0711 082 110 0711 082 110 0711 082 110 kana 0707 177 177 0707 177 177 kuu nä kuo gwa Dhahabu Land Limited na nä ngwenda muthenya wa umuthi no nyende kuga kuria nyumite muthenya wa mbere kuingira guku mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi riu nderu tumenya kana ni twacoka mwena uyu wa kamera eno engi riu mugi no negereria thank you so much na ndirarikanio ni director wakwa ati mwena uyu ungi riu ndagitha ati Dhahabu Land Limited broti cia kuria Malindi nyambe nguririkanie riu si half price 30,000 Kenya shillings kuma umuthi nginya Monday koguo uhure thimu iria irendagio 65,000 ne kuma ciringi 30,000 na ndero nguririkanie ati uhure thimu umuthi ubuke plot yaku narua ona icio cia Matu 0711 082 110 0711 082 110 kana 0707 177 177 0707 177 177 na mwena uyu ungi ni ndagenerwo ni muthuri murata wakwa na gwiciria ni tukoretwo tukiaria nake na thimu. Habari ya wewe? Mzuri. Unaitwa nani? Luka. Luka Mutegi. Luka Mutegi? Aha, muga. Kwega. Haya. Sasa Luka umete ku? Meru. Umeta Meru. Unataka tuongee lugha gani? Kiswahili ama Kikuyu? Kiswahili ndio sawa. Kiswahili ndio sawa. Sasa umetoka sehemu za Meru, pande gani? Mlingo Mbugi. Mlingo Mbugi. Sawa sawa. Sasa kwenu mmezaliwa mkiwa wangapi? Ni watano. Ni watano. Sawa sawa. Na ningependa kwa hii program unajibu, unangoja na kuuliza, sasa unajibu, si ndio? Na nimeshukuru sana kwa ajili ya kuja na karibu sana. Mimi ndio naitwa Manyari. Ushawahi kunisikia ama kuniona? Wapi? Kwa radio, kwa TV. Watu wa Meru wanasikizanga Kameme. Sana. Okay, thank you so much Nongari. Move we active muno. Okay, thank you so much. Kule Meru na mahali panaitwa Kigwi. Kigwi. Haya. Sasa tumekuwa tukiongea na wewe sana na simu. Namba yako za kwanza ni 07 12. Haya, sawa. Achana na hizo zingine. Na nani alikuwa anapiga na Airtel? Ni mimi. Ni wewe pia? Haya, wewe unafanya kazi gani? Ya kuuza mali. Kuuza mali. Unakuanga na boda? Nakuanga na boda. Si unaona sasa nakujua? Si unakuanga na boda? Nakuanga na boda. Sawa sawa. Sasa tuendelee. Sasa wewe mnakuanga watano. Na sister yako kuna mtu wenu yote amepotea? Anaitwa nani? Beatrice. Na ningependa tu karibia microphone. Beatrice nani? Beatrice Kuri. Nkore. Beatrice Nkore. Kuri. Nkore. Nkore alipotea mwaka gani? 1997. Ni nini ilifanyika? Kama unaweza kumbuka. Okay, Nkore ni nani kwako? Ni aunti yangu. Ni aunti yako? Na ni nini ilifanyika? Ilitokea alikuwa ameolewa na Mgikuyu. Anaitwa Sami. Sasa Sami alikuwa na mambo yereki. Sasa unaona akaenda akapigana mahali. Sami? Sasa unaona polisi wakuja kumchukua na akawekwa ndani. Sasa akaambiwa ni lazima awekewe mbundi. Ngalitoka hapa kuthi. Karona. Okay. Ni lazima awekewe mbundi ama ngiri 10 ama wrong book.
Sasa ni wakati kulikuwa kugumu sana. 97 najua kulikuwa kungumu. Sasa na ngiri 10 ilikuwa pesa mingi sana, ni kama ngiri 100 saa hii. Na sasa wrong book haikuwa. Title ndio ilikuwa. Sasa unaona bibi yake akaenda akaongea na baba yake pole akampea title. Akaenda wakaweka mbundi. Wakati waliweka mbundi, bahati mbaya ama bahati mzuri, baba yake akafariki. Kwa hiyo mwezi. Haikukaka. Wakati alifariki, sasa huyu mzee akajua brother zake watamuua. Unaona sasa aliziko ulikuwa Sunday. Sasa amechukua title deed. Aende aeke bwanake mbundi. Huyu Mgikuyu alikuwa anaitwa nani? Sami. Sasa amefariki. Sio Sami. Sasa baba yake amefariki. Na unajua sasa akifariki lazima watu wagawane shamba. Sasa title iko kwa polisi. Kwa polisi. Na hakuna mtu anajua nyumbani. Na kule ndio amechukua hii title. Sasa akaona hapa nitauliwa na hao brother zangu. Na ninasikianga Wameru akisema wanasemanga kukutema nitakukata ni kusema nini? Ngotema. Na wanasemanga saa zile wamekukata. Alright. Sasa akaona atauliwa, akatoroka. Sasa kutoka 97 hata hakuna mtu amemsikia kutoka 97. Kwa hivyo tuendelee pole. Nikikuuliza swali ndo najibu. Kutoka 97 hakuna mtu hawaimuona, hakuna mtu alijua mahali alienda. Sasa huwa mnamtafuta. Tulimtafuta mpaka mkachoka. Mpaka miaka ikaenda na mkaona ni kama amekufa sasa. Wow. Sasa ningependa ngoja kidogo kwa maana ningependa nifanye tangazo moja alafu tuendelee. We ni dogo giokoro guo kamishi ni dogo nigacokire onako gagithira na no gagicokire gagithira tondu nigacoka nganyandike ibuku hindi imwe ciro nigacoka niga explain uria gwathire no ihinda riri ndi ku explain kuma hau ngicoka ngikiingira tukiingira na mundu gwitwo Njogu Ya Njoroge niwe wanyitire guoko muthenya wa mbere mutambo-ini na kinyonia wira no hekigo kimwe Njogu anjirire ati ngatigirira watuika mundu ni ndugite na Ngai no arathiete na mbere na kundu yani mundu in this industry kai twarora thima Njogu Ya Njoroge na gwike wega riu gigitigwo arahuka ro uguo tugikiarahuka ugicoka riu ihinda ria arahuka rigicoka ugithira no gicoka Ngai yake njiguira tha ngigioka Njanjo riu Njanjo na riu Njanjo ikundire kundu irathie na Ngai ni ekuthie na mbere na kunyitirira ni ndi wa Ngai ndigathira Ngai twaro murathima na mweke wega njokie ngatho gwicirwa digito niwe wabundithirie cooperate machine ici mwena wa hianyu mwena mundu gwitwo Kennedy Mwangi Ngai oro murathima kirathimo kia Ngai urio turamuoyo kiro muigi kiro ikara iguru rianyu. Thank you so much. Sasa hapa kwa na yule dona ni mafagwo na mwehaha. Habari ya nyinyi? Nzuri. Hizo salamu sikuzisikia. Kuna mtu ako na microphone hapo? Ameshika? Haya. Habari ya wewe? Nzuri. Haya, wewe unaitwa nani? Mary Njeri. Wewe unaitwa Mary Njeri? Kutoka wapi? Nimetoka Narok lakini nimeolewa Kinangop. Haya, huyu ni nani kwako? Ni mama. Unajuana? Anaitwa nani? Ni mamangu anaitwa Beatrice Kuri. Nataka uongee na sauti. Ni mama yangu anaitwa Beatrice Kuri. Beatrice Kuri. Kuri. Beatrice. Wewe mwega? Kwega pio. Uhoro waku? Wega pio. Wewe witagwo atia? Njĩtagwo Beatrice Kuri Kinyanjui. Umĩte kũ? Kuma nyumĩte Meru. Lakini njikara Naroko. Na rĩu Kinyanjui no? Mũthuri ũrĩa wahikithĩtie. Wakwa hikithĩtie? Okay. Rĩu rĩ, nĩwe waciarire kairĩtu gaka? Getagwo Njeri? Kaĩ yagĩthire kũ mũthuri? Mũthuri twĩ nake o Ndamata. Nĩ acokere kũu rĩngĩ. Rĩu ngũrie rĩ, nĩ ũrĩ wahika rĩngĩ? Ketwarie wega, ndagĩtarĩ nĩ ũragia mũndũ, nĩ ũrĩ wahika rĩngĩ? Ndaikĩte Meru. Wahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo atĩa? Weta Peter Gĩkũyũ. Peter? Gĩkũyũ. Peter Gĩkũyũ. Arĩ Mũmĩrũ? Okay. Nũngaria botige? Yes.
waiga arĩ mũmĩrũ. Haya, nĩ ũyũ ũngĩ wakwa hikire nake etagwo Samuel Kinyanjui. Nĩ Mũgĩkũyũ. Na mũrĩ onake. Arĩ okuo. Arĩ okuo raki twatiganire. Ndũkamake. Maũndũ nĩ mathiaga ũguo. Katiguo Njeri. Nĩ we Njeri nĩ wahikire. Nĩ tũĩ thigithigi cia mĩciĩ. Haya. Rĩu rĩ, nyina wa Njeri. Ndĩrenda ũnjarĩrie ũnjĩre ũkiuma Mĩrũ rĩ. Rĩrĩa twaria ũhoro wa ma nĩguo tũtheranĩre ngoro. Nĩ watigĩte ciana? Ndatigĩte ciana 2. Ũmwe ndatigĩrĩte mami. Ũcio wĩtagwo Pauline Kirote. Ndamũtigĩire mami. No ngarĩrĩ ũkambe gũthiĩ. Thank you. Arabu ũcio ũngĩ wĩtagwo Pelicete Kajuju rĩ. Nake ndamũtigĩte kũu ndaikĩte kwa baba wao Peter Gĩkũyũ. Rĩu ũmerĩga rĩ? Nĩtũmerĩgĩte kuma ndauma kũu 1998 rĩ. Ta njĩra nĩkĩ gwathire? Kũu twekire ũguo ndarutaga wĩra taũni. Okay, ndirenda harĩa warutaga. Gĩtũmi gĩa ũre Mĩrũ rĩ? Gĩtũmi kĩa njũre Mĩrũ rĩ. Mũthuri ũyũ wakwa acurĩrue taitũ nĩ baba witũ ĩ. Nĩagererie kũthiĩ Mwambatha na acoka ngorwo Mĩrũ rĩ. Akĩnjĩra tũthiĩ kwao tũkarĩme. Na no ntũ ndarĩ ona hakika ya kũthiĩ mũbuate kenda rĩu ngoka kuonania kũrĩa arĩ taitũ ya baba witũ ere thĩna ĩ. Tũgĩũka gũkũ rĩu na Mĩriri. Aicoka akĩnjethera tigiti ngĩthiĩ Naikuru kwao kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo. Ndaikarĩa kũu mweri na nuthu. Kĩambogo? Ngĩcoka kwa aciari ake. Ngĩcoka Mĩriri rĩngĩ gũka kũrĩma. Rĩu hau kũrĩma rĩ. Gũkĩre wira no twarĩma. Hakendi akamba kũra. Acokerera. Rĩu ũcio rĩu nĩguo wĩira na ũrĩa arehire. Akarĩa mbia. Akarĩa mbia ika. Ngĩcoka mbona ndikũrĩma rĩngĩ. Na no tondũ nĩndakĩendaga njuĩrĩ rĩ. Ngĩenderea na njuĩrĩ. Thaiyo yara mũtumia we nĩakĩũra nake agĩntigana twana tũtũ twĩ tũnini. Tondũ ũyũ arĩ class 2. Nĩndanyita rĩu na kĩũria kĩrĩa ngũragia rĩ, kĩrĩa gĩatũmire rĩu ũgũre Mĩrũ. Nĩ taitũ. Nĩacurĩrio taitũ nĩ baba wanyu. Na baba witũ nĩacoka gũkua. Rĩu ũkĩona haha rĩu nĩũkũragwo nĩ brother ciakwa. Nĩkũragwo nĩ brother ciakwa rĩu ningĩũra naniĩ. Nakĩo gĩatũmire ndĩmũcokana Mĩrũ rĩngĩ. Rĩu ndũrĩ wacoka kuma 98. Ntaracokete rĩngĩ no tenya gũtarĩ thimũ. Kwarĩ iria cia kuingĩra mĩciĩ na kĩrĩa. Rĩu nĩ wĩrĩga twana ndũrĩ watuona. Ntaratuonete ndatigĩ kamwe kena mĩaka 3 kangĩ kena mĩaka 2 na nuthu. Njeri? We mwega? Nĩ ũrĩ waigua ndeto ta ĩyo? Nĩatwĩra nĩatigĩte ciana kwao. Rĩu agatwĩra nĩagagamĩra cia ũrĩa angĩthiĩ. Na inyuĩ mũkĩ-understand ũrĩa kũhana. Mũkaigua nĩaretigĩra. Kaigua nĩaretigĩra na nĩaramĩci kuona ciana ciake. Tauga andũ ũrĩa cikoragwo kana ciakuire kana cirĩaga kana cinyuaga andũ ũrĩa maica marĩa yani cikaraga kũu. Alright. Rĩu nĩuga nĩamicaga gũciona. Nĩguo. Rĩu rĩ, nyina wa Kĩrote? Rĩu rĩ, no nyende warĩrie Kĩrote waku. Ũmwĩre wĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Okay. We warĩrie mũndũ gwĩtwo Kĩrote. Mwĩre wĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Na no nyende ũmwĩre ndwarĩ na ũru nĩ gwĩtigĩra kũragwo. Aria nao. Ũrorete kamera ĩno. Rĩu ndĩrarĩria Kĩrote kana brother ciakwa? Warĩrie Kĩrote na kana kau kangĩ. Kĩrote nĩ niĩ mami wanyu na ndetagwo Beatrice Kũrĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Mũringo Mbugi, itũũra rĩtagwo Ntũũra ya Mbuju. Ndagwĩtio harĩa ũrĩ mwana wakwa mũrĩ erĩ mwĩna Pelicete Kajuju nake ndatigĩre na kũu handũ gwĩtagwo Karimonga kũrĩa ndaikĩte. Ndamwĩtia gĩtũ-inĩ rĩa Jesũ tuonane gĩkeno gĩakwa kĩiyũre no tondũ kĩmwakuĩre inda rĩu na ndamũtigĩre na thĩna kwa Kĩrote gũtũmĩre nyume cukuru ndĩ class 7 ndaciara baba witũ akĩrega njoke cukuru. Rĩu ndagwĩtia o harĩa ũrĩ mwĩna Pelicete Kajuju wa Peter Gĩkũyũ o harĩa ũrĩ kenda tũkahota kũnyitanĩra na kenda ngoro yakwa ĩkaigua thayũ na ti na ũru. Nĩ kũringana na ũrĩa mũthuri ũrĩa onkuire athire agĩcurĩrwo taitũ ngĩtigĩra brother ciakwa mwaka ũmũthĩ matimenya nyake ndakuire kana ndĩ muoyo. Mere wĩ muoyo? Nĩ ndĩ muoyo mũranyona. Aya no nyende wĩre brother ciaku makuohere.
Njo uri bio ari ori. Na ndo misiana mogera. Na Thomas Kirema na Gerard Geguni. Thio mere makuru. Amwana my sister. Please Priscilla Mukiri. Ara muri. Ndamoya. Mo ndeke marandana etien ontonda eteria. Na ndaetaia. Hatenkigirwa muthuri wakwa tha. Kuringana ninge na guteseka kwa ndatesekete na mundu retwa Kamau. Tondu ni ari na thina wa nda. Nikio ndo ndatumite ndaigwo ni baba. Baba wanyu ni atwire muoyo. Baba witu ni akuire. Ni wamenyire. Ndathire kumumuthika. All right. Thank you so much. Nyina nkerote na nyina wa Jerry. Ngai witu amurathime. Jerry gwenda support your mom. Ukamunyitirira tondu agereire maundu maingi. Ni ona uri mutumia. Mukamwenda muno makiria. Mukarugama nake. Ithetiguo. Thank you so much. No Ngari wi haria uri ni gwenda oke ona ihenya ndie kana nyina wa nkerote ni kuuma mugukiamba mukiume nyina nkerote aba mwambe murugame oroguo no Ngari hari uri na ihenya very fast oke ujire uria ukwenda kwamba twike uri tugithiete oro wega na riri ni ihinda riria Ngai witu atuteithetie nario na muthuri gwisia microphone yo no ahuthire iyo microphone si ndio. Aya kwena muthuri ungi waigira my brother ujirie witagwo Luka. Aya Luka Mutegi. Luka Mutegi wewe unasemanga uliniambia kwenu ni wapi? Ni Meru Ni Meru. Na kuna mtu yenu ilipotea. Na hii mtu yenu yeye ni nani kwako? Ni aunti yangu. Ni aunti yako. Hiyo aunti yako uliniambia kuna kitu ilifanyika. Ilifanyika nini? Nilikwambia ni title ndio ilifanya apotee. Na akapotea. Juu ya kuogopa. Juu ya kuogopa. All right. Sasa sisi tuko hapa kwa Kameme FM. Na umeniambia Kameme FM inafika Meru na Kameme TV. Huwa mnatuwatch sana. Si ndio? Hata kule ile story ya Mudhomi yule kijana ule haone huwa na shida ya macho mliona. Tuliona. Na bado tunaendelea na kusomesha yeye. Si ndio? Tutaendelea kushikilia yeye. Sasa wewe huyo mtu umeniambia kwako ni nani? Ni aunti. Na ningependa tu watu wa kamera mniruhusu niweze kusimama kwa maana nataka nifanye kama nimesimama kwa maana siwaoni vizuri. Thank you so much. Umeniambia huyu ni aunti yako. Na watoto wake wanakuanga wapi? Mmoja ako Wiro. Na mwingine ameolewa Sagikuyu. Okay. Na sasa katika hii studio ningependa kwanza Njeri ndio dabia rugame wewe Njeri tamaito etagwo Njeri etagwo ni athire kwega kuraga ucio coke thutha onake itekio madam. Okay Njeri nataka upite pande hiyo. Okay. Na ningependa kupatia huyo mama microphone. Mama Njeri microphone. Na Njeri arudi nyuma. Ningependa umzee akaribia hapa. Na ugali nonyede microphone ino umetire uguo wona datira yakwa. Umetire hanete rarora muthuri ucio. Nona ta una ukamigucia. Onire uguo. Muthe wi sawa we. Okay. Madam, dada onyite microphone. Najua umepitia maneno mingi. Umepitia maisha mangumu. Na ninajua kuna vitu mingi ambazo umekuwa ukipitia na uchungu moyoni na hofu. Umekuwa kama yule mwana mpotevu. Ambaye alipotea kwao. Lakini hakuna jambo watu hawawezi sameheana. Ningependa unijulishe majina yako. Wetagwo atia?
Ngietwa Beatrice Kuri. Beatrice Nkore. Beatrice Nkore. Kuuma. Muringo Mbugi. Itura ritawa ria Bunjo. Bunjo. My brother. Ujirie witagwo Luka. Luka. Luka nani? Mutegi. Mutegi wa nani? Mongera. Mongera na mama yako? Kaudhu. Hiyo majina wewe hujaisikia? Leo asio ona matina leka ona dikirikie ciuria ciakwa kuma 1998. What we are doing ni kunyitithania andu aya ucio Beatrice wakiwa na nisi yake nigekeno kinene muno no ngari ni okuyumia Jerry riu redio kana ni okuhota neure no tokoni na riu horo uyu tondu ni gwathuka o rimwe ni ndaigua biteno ukune gwa kameme kayo ka muingi tafarira ni Njanjo Ya Muturire. Mutegi nataka uchukue hiyo microphone. Hii microphone iko hapa. Ushaiona mtu kama huyo? Mutegi. Inaongea. Ushaiona mtu kama huyo? Ulimuona ukiwa umri gani? 10 years. Ukiwa 10 years. Sasa ni aunti yako? Ni aunti yangu. Umefurahi? Nimefurahi sana kumuona. Yeye ni sister ya mama yako? Ya baba yangu. Ya baba yako? Wako sasa nyumbani wanawatch kutoka Meru. Wanaoza. Happening live from Kameme FM, Kameme TV. Na thini wa mitambo ya Facebook Manyari Original na Kameme official fan page. This is what is happening. Woko gwa Kameme kayo ka muingi. What a great reunion. Tugacokeria Ngai ngatho. No ngali mutumia ucio. Mama nkorote? Wewe atia? Ona mwana wa brother yako ya aya nani Mutegi kwa hiyo microphone ni sawa Mutegi. Sasa nataka uambie aunti yenu mlimsamehe. Nataka kwa maana ako na uoga kwenda nyumbani. Nataka umpatie hiyo microphone Nongali. Hebu ongea na aunti yako kwa maana amekuwa like a prodigal daughter, a prodigal son. Mwambie, umhakikishie. Aunti yangu lizao na Kimiru. Mwambie muongeleshe na Kimeru. Nataka kumuongelesha. Muongeleshe. Kango rito akurekere. Nageto mituti ngarame yonde kujo guchomanga na rovi. Na ituratura gutamani muno kuona. Na tukura mwathani bwega tondu bamathithe jawe. Ontu tikinzi kiki ngomba kungwana no mwathani. Ontu batu tingwa tutindi ko thatu na ombi ontu tware tutijira. Kini kyo ke mwathani kikingi oguchoki kibatu. Tuwe ikuga kiki mwathani arokumwa. Amen. Na korombera Kameme ra tora Kenya na Kenya. Amen. Hapo kwa Kameme sema kwa Kiswahili ndio tuseme. Nasema Kameme isi milele na milele. Amen. Hata wazazi wetu wao wanaisikiza. Wanaisikiza. Mungu abariki na abariki Kameme, abariki Nongari, abariki Manyare. Wote. Ajui wewe ni anko yake. Mwambie sasa wewe ni anko yake. Mimi ni anko wako. What a great reunion. Mugeni ukugire na mathina no aroka. Nimegutokora na haha thutha nitugukona Njanjo reloaded na haha thutha Njanjo extra. Alienda atakuwa na huyu. Hakuwa na huyu. Hata ako kijana. Kingine kale kasichana kena bwana. Wakalirikana. Ndio nimesaa mama yangu. Haya. Sasa nataka umwambie amesamehewa kule nyumbani. Umesamehewa kabisa huko nyumbani na hakuna sinda kabisa. Sasa hebu mwambie watoto wake wako wapi? Umemwambia? Nimemwambia watoto wake waliolewa na wako sawa kabisa. Hakuna mwenye ako na sinda. Kirote aliolewa? Kajuju. Hata Kajuju ameolewa. Kwanza Kajuju ako karibu, labda hata ako kwa njia. Anakuja. Utaambia Mungu na mimi atola akani akuile. Amekuuliza nani? Mama yake. Ameaga wiki kama tu imeisha tu. Wakati ulipatikana Saturday alizikwa kukiwa Monday.
Pole sana mama Nkorote. Ni mama yake sasa alikufa 3 weeks ago. Pole, tutakupeleka mpaka huko Meru, uende ukapande maua. Ama namna gani? Pole mama Nkorote. Na Mungu akubariki. Wewe tumekuwa tukishirikiana na yeye. Mungu akubariki, na nimesikia wewe ni mcha Mungu. Wewe unamjua Mungu na umemsamehe. Sasa itakuwa sherehe inakaa namna gani? Itakuwa sherehe kubwa. Tutafanya hata sherehe na tutakuja huko Kameme kama hiki. Tutakuja huko. Tutakuja, tutafanya hii janjo huko, tutaifanyia huko. Tutaifanya sherehe kubwa. Sasa nataka mama Nkorote usimame, kwa maana tunataka kufunga na maombi ili tukaweze kumshukuru Mungu. Asanti Mungu kwa ajili ya yale ambayo umetenda. Thank you so much. Kia kwa muruta igoti nitogote mahida agotoge karuta. Botige na ugali. Sawa. Haya. Nataka tushukuru Mungu, tushikane mikono, tukaweza kuomba. Hiyo ingine tutafanyia baadaye wengine wakifika. Uo niguo wira turutaga, uo niguo wira uria Ngai atangiretikirie uthire tondu ni Ngai watuheire. Tabarire no ndeguthira, ithi gutire kundu tuguthie, ni tukuruta wira uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Awa thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho rucini nwa muthi. Twina ngatho nene ni tondu wa wira uyu mwega uthiete na mbere na gututeithia kuruta. Ni wega Ngai ni undu wa gwikira murigo uyu thiini witu. Ruthiria wone family no riu ni acokanwo na riu mena gikeno thutha wa miaka mingi o kuma miaka ya 1998. Twagucokeria ngatho ni tondu roho waku niguo honagia ironda. Honia ironda cia mutumia uyu Ngai. Honia ona family no thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria urumwe na wendo iguru ria family no Ngai, ni tondu wewe Ngai munene. Twagucokeria ngatho ni tondu wa tabarira ya njanjo. Ngai tuthie mbere, tunyite na guoko gwaku gwatha, ni tondu thu ti ngenu. Ruthiriria wone mwathani, ithie tuhana thwariga cie weru-ini Ngai, ona wiro tukiruta muthamaki mwega. Ngai ndugaturekie, we nowe twi nawe Ngai. Turirikane Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, ndugaturekie Ngai. Ririkana kiriro gia family ta ici Ngai, aria meraini-ini Ngai na matire mateithika. Ngai ndukareke, ndugaturekie. Twagucokeria ngatho, tuhe muthenya mwega Ngai, twarathira muthenya twaiga ni murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Tukiumakarania hamwe na ithue na ni thiini wa ritwa ria Jesu. Aya maratwirorera, aya matari matutiga, aya maratuthikiriria, ndaria kirathimo kia mwanya thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya Ngai muthenya wa umuthi urathime o umwe witu uri uratuthikiriria na kirathimo kia mwanya, kiria manate marathime makione indo ciao cianathie, reke icoke thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga wao wanathie, reke icoke thiini wa ritwa ria Jesu. Nginya tugicemania haha muthenya wa Saturday, akorwo ni wendi waku Ngai, ni tukagoca ritwa riaku tondu ni turamenyeti kawaida. Tungigacemania haha Saturday na nungari, ni tukoiga ni wagirire, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twanatwetikia. Amen. Thank you so much. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingi. Asanteni sana. Mungu abariki sana na watendee mema, tuendelee kuombeana mmoja na mwingine. Na gerora thiini wa SMS gitumirwo druege kuo ya mbere mundu ria wathie na cio ni 0711 karikie na 1440,000. Mwena uyu ungi ucio ungi ni 0713 ekarikie na 19. Kila mtu 40,000 Kenya shillings. Mungu awabariki na watendee mema. Meru yote Mungu awabariki. Usiwe na uoga. Sitakuwa na uoga. Sasa unaenda nyumbani. Thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire mantu. Gutire mantu. Githituo mugaga. Thank you so much. Ndera andu ata matamandore ara mari. Uyu mwana wa my brother. Amen. Thank you so much. You guys, the crew members, mumenye what we are doing right now is not just a show. It is a ministry, and God is with us. And there is a blessing. Tigare kiria tuheagwo tondu tikirehagwo na irio njuga Medimax ni turehagwo, no kiu kingi ni kirathimo kingi kinene muno. Katigo Dan witu Dan ona geithia andu ina ni njitagwo Dan Wainaina, na ni ndakena by the ni kuona andu aya ni monana na ni mamenyana na Ngai amuturie na munengere hinya ucio wa guikara muri kindu kimwe. Thank you. Thoma News. Thiini wa ritwa ria Jesu. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingi ni thaa 3:01. Thank you so much.